Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya wenji wa mahiga kware-inĩ imwe mwena wa Kiboko Thika kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wayo gũkorwo ĩrũgamĩte kwa ihinda kumana na mateta ma aikari. Maruti icio ciahũrwo na mahũra nginya ũtukũ, nyũmba ciothe cinainaga, thingo cia nyũmba ikanjia gwatũka. Tarĩu ĩngĩhũrwo arabuta twĩ haha ũguo, ona mwĩrĩ waku no wĩinaine. Ona thengia ya ene mĩciĩ no gũkorwo makĩũrũra wabici cia thirikari gũtarĩria gĩtango kĩrĩa kĩraumana na kware ĩno, mĩhang'o ya wenji wa mahiga nĩ ĩcokereirie kũrĩa macini nditũ irahũthĩrwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩatũka nyũmba-inĩ iria ciakĩtwo hakuhĩ nayo na kũmbũra rũkũngũ. In my house sometimes it comes ukamaka ukarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, the house shakes na ithe tũtikoragwo hakuhĩ, like this house nĩ hakuhĩ mũno na kware na gwitũ nĩ haraihu kidogo, no how even when you're in the house unasikia nyumba inaenda hivyo. Aikari marauga mationaga toro, amu mĩhang'o ĩno ĩhanĩkaga nginyagia ũtukũ. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte merire kũmatha ũikaro mwena ũyũ na atĩ matiũĩ mwene kware ĩno. Ũndũ ũrĩa mũru ĩrutaga wĩra ũtukũ, tona thaa 7 na thaa 6 cia ũtukũ nĩ kũigua makari gũkũ marori makĩhĩtũka. Rĩu koguo ona mũtingĩkoma mwena thayũ, ũngĩũka gũkũ ona wĩ mũgeni nĩ kũũra ũngĩũra. Koguo andũ aingĩ arĩa moĩ mũnungo ũcio nĩ ũkaga, matitũceragĩra hĩndĩ ĩyo, maceraga mũthenya tarĩ ũguo. Ona gũtuĩka ũtongoria wa mwena ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩkoretwo na thĩna ũyũ, ene gũkũ marauga nĩ makoretwo makĩhũthio o rĩrĩa makaya gũteithũrwo. Nĩ ta twĩ hell on earth. Mũciĩ mũndũ nĩ agũrire na kwĩhinyanĩrĩria, ũgĩciria atĩ rĩu nĩ gũ settle down. Na rĩu waka gũ settle down ũgakora andũ nao mataramaka. Na ũcio ũrahũra kware icio we ndaikaraga gũkũ. Rĩu mid March nĩguo maracokire. Na rĩu marokire na fujo marahũra mahiga gũkũ matekũmaka. Itũra rĩrĩ rĩkuĩte makĩria ma andũ 1000 arĩa rĩu mehĩtĩte kũrũrũngana angĩkorwo ihoto ciao nĩ gũthiĩ na mbere na kũrangĩrĩrio thĩ. Tiria mbere rĩa kerĩ ona kana rĩa gatatũ aikari a Kiboko gũkorwo makĩagagio nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩthiaga na mbere kware-inĩ ĩno, oro hamwe na mũnungo mũru ũrĩa umaga mũrĩmo-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu ihoya rĩrĩ ũmũthĩ mararerekeria kũrĩ thirikari ya kaunti oro hamwe na rũhonge rwa NEMA kũmathikĩrĩria na kũrũmbũiya kĩrĩro kĩao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiboko Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.